na nindirakena tondu hena mundu wa guthomera na tugukorwo tukiaria uhoro wa mahoya ni maheage mundu hinya. Amen. Na Ngai he undu augire Jesu Kristo akiuga atiriri ati andu othe mahoyage. Amen. Ndaugire andu anini. Augire all men ought to pray. Amen. Andu othe tondu mahoya uri urahoya niguo giaga na hinya wa kiroho, niguo giaga na misuri. Yes. Ya kiroho. Icoka one icoka cia kiroho. O uri urathi na mbere na kuhoya, ugathi na mbere na kuhoya guthoma kiugo kia Ngai, niguo giaga na icoka ni undu wa kuhurana haro iria ikoragwo kuo cia thabari ino ya guthi matu-ini. Amen. Na nituguthoma Thaburi 107 na number 1 nitukuona hinya wa mahoya ni uheage mundu uhoti wa kuhota menyamaro ya guku thi na kuhonokio kuma mathina-ini maingi. Mahoya ni matumaga uheo hinya wa kuhota menyamaro. Andu ni makona menyamaro maingi na nigukoragwo na mathina maingi, no mundu aingira hinya-ini wa mahoya waingirwo ni hinya ucio ni wanjagia kuhota menyamaro yaku na kuhonokio kuma mathina-ini. Tareke tuigue kiugo Thaburi 107 kuma muhari wa 4 kinya muhari wa 6. Amen. Muthikiriria wa Muoroto FM ndakugeithia haria hothe uri. Ni ndiraguthomera njitagwo Rafael Njoroge wa Njuguna na turathoma Thaburi 107 kwambiriria kamuhari ka 4. Amwe nimo rurite weru-ini uria utari onaki, magite njira ya kumakinyia itura mangionire gwa gutura, mari ahuthu na makanyota na magate mwihoko wothe, magikaira Mwathani mari menyamaro-ini yao, nake akimahonokia kuma mathina-ini mao. Amen. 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 Andu aya marero ni manyamarite muno, na andu aya ni Israeli ria macokaga kwa kuma Babylon. Na koguo mari thabari-ini ciao ni wakiigua no ta thabari ya Mukristo eguku thi ati ni mari na menyamaro tondu ni moruraga weru-ini utari kindu. No ukorwo we muthikiriria wi handu ta hau, ni hindi wi weru-ini uria utari kindu, no ni ndoka na kiugo kia Ngai gia gukumiriria ati wona twamukaira utuku wa umuthi na tumwite ni agutuigua na ni agukunyamarura thiini wa ritwa ria Jesu. Agacoka akauga ni magite njira ya kumakinyia itura inene kuria mangiaturire. No ukorona urathikiriria muthenya wa umuthi ni wagite njira ya muturire, no ndenda gukwira atiriri compass yaku ya muturire ikoragwo na Jesu guoko-ini gwake, ikoragwo na roho wa Ngai. No ko ni wagite njira ya biashara, ukaga njira ya uria ungihikania, ukaga njira ya uria kurio no ngigura mugunda wake, njira ni hingiranu nikikuyu zetu hii njira yaku yakorwo ni hingikite. No ndenda gukwira atiriri ati kwi andu amwe magite njira ya kumakinyia itura inene kuria mangiaturire. Ona no ukorwo ringi ni urageria gwetha njira ya muturire ya githomo ya wira na ni wagite njira, no ni ndenda gukuonia atiriri kwina mwihoko waku ndukuite. Oh yes. Mwihoko waku wi muoyo no ugie na gikeno ni tondu Jesu ni agukuonia njira iyo. Amen. Na kirikanio ni giatwira hau twathomerwo ati ni mari ahutu muno, ni makoragwo makihuta na makanyota na makaga mwihoko thiini wao tondu mundu ekuhuta gutikindu kiruta mundu gukorwa ahutite. Nema. Ng'aragu ni koragwo i njuru muno, ona mundu no aiye Ehithio na manaiya ni undu wa kuhuta na nyota nene, no Ngai ni woheanaga irio. Amen. Ugithoma ihoya ria baba witu ri iguru, Yes, nirikoragwo riugite handu utuhe umuthi irio cia gutuigana. amen. Jesu ni amenyaga, Ngai ni amenyaga wega ati ungiaga irio cia gukuigana ni uguthukana na ni ukorwo wi mundu muhitanu. Yes. Na nikio mahoya ni marehaga irio. Sababu imwe tumaga tuhoe kana gitumi kimwe kia mahoya ni makuhe irio. Oh yes. Kuringana na ihoya riu ria baba witu ri iguru ati utuhe umuthi irio cia gutuiga, cia gutuigana, na tuheago irio o muthenya o muthenya. Na he handu hauga na githungu, he daily loads our day with benefits. Oh yes. Ati o muthenya ni kuri faida yaguo. Ngai akoragwo haririirie. Ngai etagwo a wise businessman. Koguo Ngai ndakoragwo ati atekumenya irio ciaku
ciĩko Oh, yes. ũgĩciara thĩ no arĩ na program yaku no nĩ endaga mũndũ wothe ahoe ti wikare ũguo endaga mũndũ wothe mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũrahuhia mũndũ ũciarĩtwo nĩ mũtumia erĩtwo no mũhaka ahoe na akauga andũ othe marĩ mwĩrĩ ũyũ tũkoragwo naguo no mũhaka makahoya yes na waga kũmũhoya ũkahoya kĩndũ kĩngĩ koguo ũngĩkora andũ matahoyaga Ngai no arĩhoya kĩndũ kĩngĩ ende kana endaikare tondũ ũguo nĩguo watho wa roho-inĩ atĩ andũ othe mena mwĩrĩ no mũhaka mahoe na waga kũhoya Ngai ũrĩa wama ũhoyaga kĩndũ kĩngĩ no ndigũtinda ngĩtarĩria nĩ kĩndũ kĩrĩkũ yes agakiuga atĩ na makanyota Ngai nĩ ũheaga mũndũ maĩ ma kũnyua na nĩ anyotoraga andũ na makaga mwĩhoko thĩinĩ wao kwĩ handũ mũndũ akinyaga akaga mwĩhoko thĩinĩ wake no nĩ tũhetwo anja ya ũndũ ta ũcio mwĩhoko waku ũngĩona nĩ gũthira ũrathira verse 6 ĩkauga nao magĩkaĩra Jehova marĩ mĩnyamaro-inĩ nake akĩmahonokia kuma thĩna-inĩ oh yes koguo nĩ gũrĩ gũkaĩra Ngai ũkamwĩra niĩ haha ndirahota ũkamwĩra niĩ ndiĩ na njĩra ũkamwĩra nĩ nyotire ũkamwĩra ndĩ mũhũtu he irio ciakwa cia kũnjigana mũthenya wa ũmũthĩ amen hallelujah amen na nĩngwenda tũthome example ĩmwe ya mũndũ wahuanaga ũguo wakinyire handũ akĩgĩa na nyota nene mũno na rĩtwa rĩake etagwo Samson yes na tũngĩthoma Judges 15 mũhari wa 18 na 19 nĩ mĩhari ĩrĩ kana mũhunjia wakwa mũthomi wakwa ena ihenya rĩa kũhumbũria kana athiho ibuku rĩa Judges 19 Judges 15 ti 19 kumia kamweri ga 19 ĩgakiuga atĩrĩ nĩ nginyire niĩ tũthomere tu ĩkauga atĩrĩrĩ 19 yes nĩ Samson yarĩkia kũhũra na haro yarĩ nene mũno na agĩka kĩũndũ kĩa magegania ni 15 ni akinya hau 15 mũhari wa 18 sawa thoma turathoma atirĩrĩri bũrũri kwambĩrĩria 18 yes thoma hau thutha ũcio Samsoni akĩigua anyotie mũno agĩgĩkaĩra Mwathani akiuga atĩrĩ nĩ wahe ũhotani mũnene ũguo yes ũgũkĩreke njũragwo na nyota ũgũkĩreka njũragwo nĩ nyota nyitwo nĩ Afilisti acio matarĩ aruu Ngai agĩkĩhingũrania mwatũka warĩ kũu Lehi akiuma maĩ Samsoni agĩkĩnyua maĩ macio agĩcokwo nĩ hinya kwoguo gĩthima kĩu gĩgĩtwo Hakore na nĩ kuga mwĩtani Eni Hakore rĩu nĩ rĩtwa rĩa bata mũno Eni Hakore kwoguo gĩthima kĩu gĩgĩtwo Eni Hakore na nĩ kuga mwĩtani na nĩ kuga mwĩtani gĩthũngũ kiugaga atĩ Eni Hakore yugĩte na Kĩhibirania at the spring of the one who calls out amen nĩkũtuonia kĩratuonia Samson nĩ anyotire mũno thutha wa kũrũa haro na deliverance nene gĩkĩka na akĩnyota mũno na akĩũria Ngai ngũgĩkwĩra haha nĩ nyota nake Ngai agĩtuthũra maĩ hau na akĩnyua yes no anake akĩheta Eni Hakore nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ arĩa metanaga na igũrũ kana mũndũ wa gwĩtana na igũrũ nĩ aheagwo gĩthima gĩake nĩ Ngai right na akanyua maĩ amen he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo rũinĩtwo rĩ harĩa Genesis nĩ mũtumia ũrĩa warĩ wa Ibrahim nĩ athire na kana yes Hagari na rĩrĩa kana kau akaigire thĩ na agĩthi haraihu ndakuonaga gĩkua nĩ tondũ gũtiarĩ na maĩ oh yes no nĩ etanire na igũrũ na Ngai akĩigua kĩrĩro gĩa kana na agĩtuthũra gĩthima mũndũ wothe wĩtanaga na igũrũ nĩ agĩaga na Eni Hakore yake amen koguo arĩa megwĩtana na igũrũ mũthenya wa mũthĩ tondũ wĩ mũnyotu nĩ maũndũ ma Ngai nĩ gũgũtuthũrĩra gĩthima kuma na igũrũ Ngai nĩ egũkuonia kamwanya ũtaroĩ
na ni wonyotoraga mundu nyota cia muturire. Koguo o mundu wothe urathikiriria umenyage ni kuri ene hakore yaku no nduri kamiona kinya riria ugaturia maru witane na iguru uhoe gathima gaku kahinguke unywe mai. Amen. Riu andu aingi menda kunywa mene If you riu akare mundu kwitanira aheo gathima gake anyuage riu akaje kunywa gathima kene. No nake Ngai arenda o mundu wothe wina hinya etane na iguru. Amen. Na ekoguo Ngai ni ekumuhe uhotani. No tuthome Thaburi 91 verse 15 ni njega muno weyo. Ni koragwo ekiaria undu wa bata muno. Thaburi 91 verse 15. Thaburi 91 muhari wa 15. Majita nindirimetikaga, majita ni marejit nindirimetikaga, nindirikoragwo hamwe nao magithinika, nindirikoragwo hamwe nao magithinika, ndimahonokagie na ndimateithagie. Koguo Ngai arauga wamwita ni arikoragwo hamwe nawe. Ngai eto ni etikaga. Ngai ndakiragira mundu, Ngai akiragira ringi mundu uri urathi na mbere na kumuhitiria na kumuonia ti Ngai. No Ngai kwikoro kinya wi muhonoku na ri muhonoku waje kuga Ngai nyonekanira. Ngai ni aiguaga na agokaga kuhonokia. Ndathomire ndonete documentary imwe ya muiritu wathire college imwe no ti guku Africa. Akinya kuu ni akorire kwina ithima ithatu cia kunywa mai. Kwina githima kia Budha, kwina githima kia andu angi metagwo Confucius, na kwina githima kia Kristo. Riu ni oragia Ngai atiriri, nyonia nama ni kunguthie Ngai uria wama wa guku guotheri ni ndigwenda kumuona. Na muiritu ucio hwaini akoma aumireirwo ni Jesu na akirwo hari aguthie erirwo athie CU ya campus. Imagine mundu utari wahonoka ucio ti mundu ati muhonoku. Ucio aumite kundu matetikitie maundu ta mau. Ucio ni mundu utari muhonoku no ni etanire na iguru. Ngai yake muigua. Amen. Na kwingano nyingi muno, testimony nyingi muno cia andu matari ahonoku metire Ngai yake maigua na akimonia utheri. Tondu Ngai endete andu othe na nikio akwire mutharabaini ni undu wa kila mtu. Na thino ameheire mundu kana ameheire mukristo ni andu thino yandikitwo Bible-ini ameheire mundu na nikio ti wega gutharau mundu o wothe either ni muhonoku kana ti muhonoku. Andu othe ni anga Ngai no ni mundu no withuragira kana ni agathi kwa Ngai kana ndagathi kwa Ngai. Eni Amen. Hau niho mundu ethuragira no Ngai atwendete ithuothe na nikio twi haha ithuothe turahuia oxygen na gutie mundu uraheo biru ni Ngai. Nema aria mekuria bara ni magito marahuhia to marathi na mbere na no maranora. Na mbura no iraura kwao na iraura kwa mundu mwega na kwa mundu muru. Maitho mau ni mo twendagwo tukahinguka tukona ati Ngai ni endete andu muno. Kwa murogi ni kurakura irio, kwa muhoi no kurakura irio ta gwake. Gwache ndirauma gwake na kwizira kwoyo no irauma. No haria muico-ini mundu ni wothuraga kuri ugathi wetikira uhoro wake akajia gutwarana nawe na njira ingi. Riu no nyendetwo ni wona Samson ni agikiria ati na akigena gathima gake na ni wona ati Ngai ni arikoragwo na hamwe na mundu wothe uritanaga na iguru. No nyende tuthome Jeremia 29 muhari wa 12. Jeremia 29. Jeremia 29 nayo igwite undu oto ucio no kuwikira hinya ira itagwo emphasis. Amen. Jeremia 29 kamuhari ga 12. Hideo ni mukangaira na muhoe na nie ni ngamuigua. Hideo ni mukangaira na muhoe na nie ni ngamuigua. Amen. Koguo Ngai ni aiguaga. Ni akayagiro ni andu na ageka atia na akaigua. Na ungihotha muhari wa 13 tathi hau igue kiria arauga hau ni ngamuigua. Ni mukanjaria na munyone. Ngai ni gucario acaragio na Ngai acario nionekaga tondu ni mukanjaria na ngoro yanyu yothe. Nayo mucaria na ngoro yaku yothe uria tucaragia mbeca
niĩ ndĩ kamwana kanini ndĩ mwanake Ngai anjĩrire na mũgambo atĩ no mũhaka ndĩmwende na ndĩmũcarie. Yes. Na akĩnjĩra no mũhaka nyende kiugo gĩake. Akĩnjĩra you have to fall in love with my word. Oh yes. Ndĩmũcarie kiugo-inĩ na nĩngĩanjia nani gũcaria. Ĩni tondũ waga gũcaria akoragwo na maũndũ mehithĩte mũno, maũndũ ũbataire kũmenjera ta ngwacĩ ma Ngai ũkanjia kũmũcaria. Ĩni na kũmũcaria nĩ ũgathoma kiugo ũkahoya ũkagĩa na thikũ cia kwĩhinga ũkaruta sadaka kanitha-inĩ ũkaruta ũgateithia andũ no gũcaria Ngai. Kwĩ njĩra nyingĩ cia gũcaria Ngai no iria major nĩ cia kiugo gĩake na mahoya. Oh yes. Ona arutwo merire andũ arĩa mendaga mathure deacons atĩ ithuĩ tũkũheane mahoya-inĩ na kiugo. Indo igĩrĩ tũkũheane kiugo-inĩ na mahoya-inĩ no inyuĩ mũteithie andũ maũndũ ma mĩrigo gũkũ na gũkũ. Praise the Lord. Amen. Koguo nĩ wakĩigua hau twetha Ngai nĩ tũmuonaga. Haya akauga no nyende tũthome handũ hangĩ nĩguo kiugo gĩkĩ kĩendaga mũndũ ũrathiĩ akĩraga andũ harĩa ũgũthoma. Amen. Amen. Na akauga atĩrĩrĩ mũhari wa mũgwanja na kinya 14 o Thaburi 107 tũthi point ya kerĩ nĩ ũndũ wa thaa citũ ũrĩa irathiĩ. Koguo ya mbere nĩ tuona Ngai wa mwĩta nĩ akũrutaga mĩnyamaro-inĩ na kuma mathĩna-inĩ. Mahoya nĩ makũheage hinya wa kũhota mĩnyamaro na gũkũhonokia kuma mathĩna-inĩ. Na nĩ tuona Samson nĩ etire Ngai na igũrũ na akĩheo gathima akĩnyua maĩ. Amen. Na gagĩtwo En-Hakore. Wow, tacokera Gĩkũyũ nĩ kiugire kaũndũ kega mũno kwanja. Yakwa ndĩandĩkĩte ũrĩa gĩtire En-Hakore. No kono utaure na Gĩthũngũ nĩ kuga atĩrĩrĩ. Irauga the spring kana gathima of the one who calls out. Oh yes. Nĩ gathima ka mũndũ ũrĩa wĩtanaga En-Hakore. Wow. Ũrogĩa na En-Hakore yaku. Amen. Amen. Hallelujah. Na nĩ ũndũ wa goro mũno kũmenya nĩ hena gathima ka mũndũ ũrĩa wĩtanaga. Ona Jesu akĩrĩ na mũtumia Mũsamaria akĩmwĩrire ũhoro wa gathima kau. Akĩmwĩra maĩ marĩa kũmũhe ti ta maya araheane arataha gĩthima-inĩ kĩu gĩake. No nĩ maĩ mena gĩthima kĩ muoyo. Oh yes. Na akĩmwĩra ũrĩtherũkaga maĩ ku gĩthima kĩ muoyo thĩinĩ waku. Amen. Na nĩkĩo ahunjia maheagwo kĩndũ gĩtagwo covenant of life nĩ Ngai. Kana Ngai akana kũnyitanĩra nao akamahe kĩrĩkanĩro kĩa mũtũrĩre. Mũhunjia ũcio akuga kĩrĩkanĩro kĩa mũtũrĩre akorwo na gĩthima kĩu kĩ muoyo atherũkage maĩ me muoyo. Akinya kũrĩ andũ arwaru makahona nĩ ũndũ wa gĩthima kĩu kĩ muoyo. Amen. Akinya kũrĩ andũ confused mũndũ utaramenya direction akinya hau gĩthima kĩu aruta maĩ mau makanjia kũgĩa na direction ya mũtũrĩre. Haya gũciana wakinya hau nĩ ndaria mũno. Psalms 107 verse 7 to 14 nĩguo tuone andũ angĩ mahonokirio nĩ Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Akĩmagereria njĩra nũngĩrĩru nginya magĩkinya itũũra mangĩonire gwa gũtũũra. Ũndũ wa mbere Ngai wa mwĩta akũigua nĩ agũikagia njĩra nũngarũ. Njĩra straight path. Yes. Tarĩu andũ nĩ methaga njĩra ona kũrĩ andũ marotaga magĩthiĩ na njĩra me nduma-inĩ tondũ Ngai ndarĩ ũtheri. Ngai nĩ ũtheri na ti nduma. Yes. Koguo wa mwĩta na akũigua nĩ akũnyitaga guoko agakũtwara njĩra ĩtagwo njĩra nũngarũ. Tondũ mũtũrĩre ũyũ tũtũraga wa gũthi matu-inĩ nĩ ũkoragwo na mogwati maingĩ mũno makũnyamaria mũndũ. Amen. No rĩu Ngai wĩ nake nĩ agũtwaraga njĩra ĩ nũngarũ. Tareke tũthone hau ĩrauga mũhari wa mũgwanja. Amagereirie njĩra nũngarũ nginya magĩkinya itũũra inene kũrĩa mangĩonire gwa gũtũũra. Ngai oka rĩrĩa wĩ werũ-inĩ wakinya akũnyita guoko nĩ akuonagia gacĩra straight njĩra nũngarũ. Onongorwo ndũrona mbere no ago o mũthenya nĩ arĩkuonagia kũrĩa ũrĩgeraga. Na no akwarĩrie na no akũhe kĩonereria no akũhe sign iria ũrĩonaga mũtũrĩre-inĩ na njĩra wa kũnyita guoko no mũhaka ũkinye kũrĩa arenda. Ongorwo nĩ tuge wĩ mũndũ mũnini na njĩra yaku ndũramenya ũrĩa huana akũnyita guoko werekereria kũrĩ we egũkũnyita guoko
na nĩ agagukinyia kiroto-inĩ kĩrĩa akwonirie kana vision ĩrĩa yakuheire no mũhaka ĩgakinyanĩra tondũ nĩ akũgereria njĩra nũngarũ. Amen. Na nĩ wega mũndũ gwĩtanaga na igũrũ nĩguo Ngai akwonie njĩra ĩrĩa nũngarũ. Njĩra ndĩũkaga oro ũguo, nĩ wega kũmwĩta Ngai agakwonia njĩra ĩrĩa nũngarũ. Ta rĩu tũngĩthoma ibuku rĩa Ezra 8 mũhari wa 24 na 23 nĩ haronania Ezra nĩ erire andũ metane na igũrũ nĩguo mamenye njĩra yao ĩkorwo ĩ nũngarũ na njĩra yao ĩkorwo ĩtarĩ na ũgwati. Amen. Koguo twĩtanaga na igũrũ tukehinga tukerutĩra kĩrĩa tukerutĩra sadaka citũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩguo barabara itũ ya mũtũrĩre kana njĩra itũ ya mũtũrĩre ĩkorwo ĩ nũngarũ na ĩtarĩ na mogwati. Yes. Nĩ mwakinya hau tuthome hau Ezra 8:23 nĩ ũndũ ũcio 21 to 23 21 kwambia 21 kinya mũhari wa 23. Na rĩrĩ tũrĩ o hau hakuhĩ na mũkuru wa Ahava ngĩruta watho atĩ ithuothe twĩhinge kũrĩa irio na twĩnyihie he Ngai na tũmũthaithe atũtongorie rũgendo-inĩ rwitũ ruothe ona atũgitĩre ithuĩ na ciana citũ ona indo citũ. Amen. Nĩ ũndũ nĩndaconokire kũhoya mũthamaki thigari cia mbarathi cia gũtumagaria nĩgetha itũgitĩre kuma gwĩ thũ. Nĩ ũndũ ndwamwĩrire atĩ mwathani witũ arathimaga andũ arĩa mamwĩhokaga na no ndakenagio nĩ mĩgarũ na nĩ amaherithagia. Nĩ ũndũ ũcio tũkiuma kũrĩa irio na tũkĩhoya mwathani atũteithie nake agĩtũcokeria mahoya maitũ. Amen. Iyo nĩ thiri ĩmwe ya kĩrĩa ya kũnyita bara ĩrĩa nũngarũ ya Ngai. Yes. Atĩ maũndũ maingĩ kana njĩra iria tũgeraga mũtũrĩre-inĩ nĩ ciendaga ũkahoya Ngai agagũtongoria barabara-inĩ ĩyo agagũtongoria njĩra-inĩ ĩrĩa nũngarũ na agakwehutĩria mĩtino na agakwehutĩria mogwati marĩa ũngĩtũngana namo njĩra-inĩ ĩyo. Ezra nĩ kũmenya ũguo nĩ erĩte mũthamaki atĩ Ngai nĩ ateithagia andũ arĩa mamwĩhokete. Na ongorwo he kĩndũ Shaitani akoragwo etigĩrĩte nĩ andũ arĩa mehokete Ngai. Oh yes. Arĩa maugaga siwezi nikabaduka hapa nitangojea Mungu. Amen. Nĩ iguaga metigĩrĩte mũno. Yes. Rĩu Ezra akĩra andũ othe atĩ no mũhaka meime irio mehinge na makĩhinga thikũ icio mehingire thikũ ithatũ na mehinga Ngai akĩigua mahoya mao tondũ barabara ĩrĩa mageraga nĩ barabara nĩ wĩigua andũ metagwo bandits yahuanaga ũguo. Yes. Rĩu nĩ ũtunyo indo ciothe na nĩ wamenya akuĩte kinya thahabu akuĩte indo nyingĩ cia gwaka hekarũ ya Ngai. Yes. No nake Ngai akĩmũgitĩra tondũ nĩ metanire kuma na igũrũ. Amen. Ngai agĩtuĩka rũirigo rwa Ezra na gĩkundi kĩu tondũ nĩ mamwĩtire. Oh yes. Koguo Ngai twamwĩta na twahoya nĩ tũheagwo hinya mahoya-inĩ wa gũtongorio njĩra-inĩ iria nũngarũ nĩ mwathani. Amen. Roho akanjia gũtũtongoria njĩra-inĩ icio. Amen. Kũrĩa tũtaronaga tũkanjia kuona mĩkuru ĩkuo ĩgatuĩka tũkehutĩrio mĩkuru teyo nĩ Ngai na tũkamĩhota thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na he kaũndũ kangĩ kaugĩte haha atĩ o marĩ thabarĩ-inĩ Psalms 107 verse 9 ĩkauga nĩ gũkorwo nĩwe ũnyotoraga andũ arĩa anyotu nĩ tũkuonete hau na akahũnia arĩa ahũtu na maũndũ mega. Koguo andũ aingĩ nĩ ahũtu mũno na mena nyota nyingĩ kũrĩ andũ ahũtu mũno nĩ maũndũ mega no matirĩ namo. Koguo Ngai arauga atĩrĩ nĩwe ũhũnagia mũndũ na maũndũ mega. Oh yes. Kũrĩ andũ anyotu kũrĩ andũ ahũtu mũno nĩ ngari akahũta mũno nĩ nyũmba akahũta mũno nĩ mũgũnda arahũta mũno nĩ nguo ĩyo rĩu nĩ hũta ya mũthemba ũngĩ tiga ya irio. No Ngai arakwĩra atĩrĩrĩ mũthikĩrĩria atĩ Ngai nĩwe angĩkũhũnia na maũndũ marĩa mega marĩa wĩriragĩria. Amen. Nake nĩwe ũnyotoraga andũ na akamahũnia indo icio. Amen. Eni. Asante sana.
turi na Reverend Edward no akuma kuria CFF Bunyara Road no menya he mundu aingira no wega tuthi tukimwiraga turi kiugo-ini na nibe uragithina mbere na guturehera kiugo gukuri kwa Muoroto FM na Reverend niwe turi na Reverend Dr. Edward ndenda tuikeria hanini tugicokereria tuke tuthie na mbere gukuri kwa Muoroto FM na darora tha gona ni tha inya ikaetukia dagika 34. Good evening. Mathaa ukimenyithio ni athikiriria twendete a Machakos County, the place to be. Mitambo-ini ya 98.1 FM 98.1 FM. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ndakenirio ni muthurio ria wangorire Jorodani tomboya-ini nemetwo guthie akinjarira gacira kamutharaba na ndatwiria ritwa ngirwo niwe Mesia ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Tabule marina jane nimokiriire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Tabule marina jane nimokiriire munabii waku Musa na nyoka ciao gutire muti wa bara muhariririo nomwe wa gutukirira ukagacira. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Mara wanaotanira ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Twaringi wanahonia ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Twaringi wanageria ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Irathimo undathimite ndicinyonetie tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Ria wanyonirie kuhoya nidakenire ndamenya kurehe bata wakwa kuriwe iguru nikuri Ngai uiguaga mundu tituguturagia andu ngeta na iguru tituguturagia andu ngathaitha Ngai. Hallelujah. Titoho guturagia iru riaku ugathaitha Ngai no turathie na mbere na kuigua kiugo no muthe turi na Reverend Dr. Edward no akuma kuria CFF Bunyara Road newe turi nake newe uri kigongona-ini na aratwariria uhoro wa mahoya agitwira ati ni wega guturagia iru riaku ugakaira Ngai na nditwagikorwo twamurika point igiri na dreda riu Reverend o tuthiite uguo wega kahora haria tutakurikirerio muthi Ngai no gutuhe mweke no gukienda riu tukirikireria point iyo na ndi gucoka warie kirathimo.
Amen. Amen. Thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ wa Muoroto FM. Nĩ tũrathoma thaburi 107 na twĩ mũhari wa hau 10 na he maũndũ maigana ona haha merĩtwo maũndũ matatũ marĩa mũndũ angĩona enamo no wĩtane na igũrũ na mathire, tondũ ĩrauga amwe nĩ maikarĩte nduma-inĩ, ona nduma-inĩ nene mũno makĩnyamarĩka marĩ ohe na mĩnyororo ya kĩgera. No ũkorwo wĩ nduma-inĩ, no ũkorwo ũrĩ muohe na mĩnyororo ya kĩgera, no Ngai akauga atĩrĩrĩ nĩ egũkũruta kũndũ ta kũu wa mũkaĩra. Nĩ gũkorwo kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maingĩre nduma-inĩ nene, maingĩre kĩeha-inĩ kĩnene na makorwo mohetwo na maũndũ ta mau, nĩ herĩtwo haha nĩ gũkorwo nĩ maremeire ciugo cia Mũrungu. Mũndũ angĩremera ciugo cia Ngai aingĩraga nduma-inĩ nene, akaingĩra kĩeha, agĩkoragwo na kĩeha na agakorwo hetwo na maũndũ maritũ mũno mũtũrĩre-inĩ. Na kiugo gĩkauga ona makĩagĩra kĩrĩra kĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno bata. Tũngĩagĩra kĩrĩra kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno Mũrungu bata, andũ nĩ maingĩraga nduma-inĩ. Na rĩu andũ maingĩra nduma-inĩ, he maũndũ monekaga mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ ũregete ũhoro wa kĩrĩra kĩa Ngai, akarega ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũndũ ũcio andũ acio nĩ marũithagio na wĩra wa hinya mũno, ũkona mũndũ araruta wĩra mũritũ mũno kũringana na kiugo kĩa Ngai. Na mũndũ akahĩngagwo hingo ciothe, ũkahĩngahĩngagwo na ũkaga mũndũ ũngĩgũteithia. Andũ makarigwo nĩwe makarigithio, ũkona mũndũ no agũteithia no ndangĩhota gũgũteithia. No wĩhatĩka-inĩ ta icio ndĩrauga haha, kĩrĩkanĩro gĩkauga mũhari wa 13, hĩndĩ ĩyo magĩkaĩra Jehova marĩ thĩna-inĩ, nake akĩmahonokia kuma mĩnyamaro-inĩ ĩyo, na akĩmaruta nduma-inĩ, nake akĩmaruta nduma-inĩ, akĩmaruta kũu nduma-inĩ nene mũno, na agĩtuanga mĩnyororo ĩrĩa mohetwo nayo. Koguo Ngai nĩwe ũhotaga gũtuanga mĩnyororo ya mũndũ, Ngai nĩwe ũngĩhota kũruta mũndũ nduma-inĩ, na Ngai nĩwe ũngĩhota gũtinangia mĩnyororo ĩrĩa ĩkorwo ĩhoete mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake. Mĩnyamaro ĩno yothe ngoma akoragwo kũu thĩinĩ. Na ngĩrĩkĩrĩria no njuge atĩ kĩrĩkanĩro gĩkauga mũhari wa 16 atĩ nĩ gũkorwo nĩ oinangĩte ihingo cia gĩcango na akoinanga mĩgĩko ya kĩgera. Mũndũ wothe ũngĩkorwo we ũhingĩrĩirio nĩ ihingo cia icango mũtũrĩre-inĩ, ndũngĩhota gũthiĩ na mbere, na mĩgĩko ĩgakũhingĩrĩria mĩgĩko ya kĩgera, Ngai nowe ũngĩhota gũkũruta hau. Kwĩ handũ ndathiĩte hatiarĩ hega, ngwĩciria itũra rĩu rĩarĩ na maũndũ matarĩ mega mũno, na koguo ndainũka ngĩhoyo hanini ngĩigĩrĩra ũguo, ngĩona barabara ya hingo na mĩgĩko na ĩkĩhingo na ihingo, na ndĩna ngari. Koguo ndiatinde ngĩrema rĩngũ tondũ nĩ ndamenyaga revelation ĩno, nĩ ndarĩ na ũbunuo wao, nĩ ndarĩ na ũguũrio wa kiugo ta gĩkĩ atĩ Ngai nĩ ekaga atĩa, nĩ oinangaga hingo cia gĩcango na akoinanga mĩgĩko ya kĩgera. Koguo no rĩtwa rĩa Jesũ ndetire, na ihingo icio ciaigĩtwo na igera icio ciothe igĩtinĩkanga, na ngĩhota kũhĩtũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amen. Na kwĩkorwo njĩtĩkĩrie no nyonie mũndũ handũ handũ Farao, Ezekiel 30:21-24, tũrĩkie na kiugo kĩu tu. Ezekiel 30. Ezekiel 30:21-24. No ũkorwo hena mũndũ mũtũrĩre-inĩ waku ahuana kĩhingo, akahana kĩgera ta gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo, no Ngai nĩ ũrĩa andiraga na andũ taya. Mũrũ wa mũndũ, nĩ nyunĩte guoko kwa mũthamaki wa Misiri. Ngai aunaga moko mao. Guoko kũu wa kũhinyĩrĩirie gũkaunwo. Ehethi na mbere. Gũtithondeketwo nĩguo kũhone, na gũtigũthondekwo atĩ kũhone. Ũrĩa wona mũndũ athiĩ thibitarĩ agathondekwo, Ngai akarega. Ona gũticurĩtio nĩguo kũgĩe hinya, kũhote kũnyita rĩngĩ rũhiũ rwa njora. Ngai aunaga guoko kwa andũ tacio. Ũũ nĩ mũndũ, andũ arĩa mahuana ihingo na makahuana igera. Aunaga guoko, njora we manyitaga ũguo nĩguo maringe mũndũ. Ngai akauna guoko kũu na gũtingĩhota kũnyita rũhiũ rwa njora rĩngĩ. Thiĩ na mbere. Koguo niĩ Mwathani mwene hinya wothe nguga ndĩ thũ ya mũthamaki wa Misiri. Na Ngai agatuĩka thũ ya mũthamaki ta ũcio.
Neguna moko make meri. Ngai agacoka kauna moko meri. Kuria kuri na hinya ona kuniku. Ndume ruhiũ rwa njora rugie rume guoko-inĩ gwake rugwethi. Nĩngũhurunja andũ a Misiri thĩ yothe na ndĩmaharaganie. Nakũkinyĩtie hau. Nĩngahurunja andũ a Misiri ndũrĩrĩ-inĩ na ndĩmaharaganie mabũrũri-inĩ mothe. Nĩngekĩra moko ma mũthamaki wa Babyloni hinya na ndĩmũnengere rũhiũ rwakwa rwa njora arũnyite na guoko. No nĩngoina moko ma Firaũni nake acaĩre hau mbere yake o ta mũndũ ũrĩa ũgurarĩtio nguraro ya gĩkuũ. Rĩu Ngai ekaga maũndũ ta mau. Oh yes. Mũndũ ũrĩa ũronekaga nĩwe wĩna hinya mũno akomeire andũ ũguo gũkaumĩra mũndũ ũngĩ nake wĩna hinya kũmũkĩra akambarĩrio nĩ Ngai. Amen. Na agacaĩra mbere ya mũndũ ũcio ũngĩ. Yes. Koguo haha harenda gũtuonia atĩ ihingo ciothe ikũhingĩrĩirie andũ othe mahuanaga ihingo makahuana irĩma. Waturia maruetana na igũrũ wĩre Ngai nduta thĩna-inĩ ũyũ no moko mao. Ngai nĩoĩ njĩra iria ahũthagĩra na agakũruta mĩnyamaro-inĩ ĩyo. Yes. Rĩu tũkerwo tũcokagĩrie Ngai ngatho tondũ nĩekaga maũndũ mau ma magegania na kũruta andũ nduma-inĩ. Yes. Amen. Agakũrehere ũtheri. Ũtheri ũkoragwo wĩ Jesu Kristo na wĩra wake. Amen. Nĩaugire mũndũ wothe ũkamũrũmĩrĩra ndakagera nduma-inĩ. Yes. Arĩgeraga ũtheri-inĩ. Hallelujah. Koguo nĩkĩo wonaga Ngai agoka akarehe ũtheri. Na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũcio. Asante sana. Rĩu tũrĩ na Reverend Dr. Edward na kuma kũrĩa CFF Bunyara Road. Na rĩu Reverend andũ aya othe maragĩtia namba yaku ũrĩa mangĩkuona ũkũmateithia atĩa? Ũtanaria kĩrathimo. Nĩ tũgũteithania nao. Yes. Tondũ wanjĩra nĩ ngoka kecenge haha ngoka na namba ciothe. Amen. Ĩni. Amen. Asante sana. Reverend nĩguo tũkũrekereria tafadhali ndĩrenda warie kĩrathimo kũrĩ mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Amen. Ũyũ ohetwo nĩ maũndũ matiganĩte icoki citiganĩte o mũndũ wĩ hau wĩna nyota no ende kũmenya Ngai nĩngwenda warie kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake ona mũtũrĩre-inĩ wa andũ arĩa tũrĩ thĩinĩ wa studio tafadhali. Amen. Amen. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩndagũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa mweke ũyũ wa kwaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũthikĩrĩria wa Muoroto FM. Amen. Nĩnjũĩ kũrĩ andũ marathikĩrĩria mena menyamaro meingĩ, kũrĩ andũ marathikĩrĩria mena nyota nyingĩ, kũrĩ andũ marathikĩrĩria mena ng'aragu na hũta nene, kũrĩ andũ marathikĩrĩria ona mena ndwari, kũrĩ andũ marathikĩrĩria ona nĩmahinyĩrĩirio nĩ mũtũrĩre na njĩra nene. No kiugo gĩaku nĩgĩtũheage thayũ wa ngoro nĩ tondũ kiugaga mũndũ wothe ũgetana kuma na igũrũ nĩ akahonokio kuma menyamaro-inĩ ĩyo. Ndahoya mũthikĩrĩria ahonokio kuma menyamaro-inĩ o yothe angĩkorwo nayo. Kũrĩa gũtarĩ thayũ Mwathani nĩ ndaria thayũ. Mĩciĩ ĩtarĩ na thayũ nĩ ndaria thayũ. Anake arĩa matarĩ na thayũ nĩ ndamarĩria thayũ. Airĩtu arĩa matarĩ na thayũ nĩ ndamarĩria thayũ. Atumia arĩa matarĩ na thayũ nĩ ndaria thayũ igũrũ rĩao ona athuri thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ wokire kũrehe ũtheri wa kĩroho Jesu na gũtũhe thayũ. Na ndahoya thayũ tondũ ndũgũragwo supermarket. Ũkorwo na andũ othe kinya megũkũ studio ya Muoroto FM. Thayũ mbeca-inĩ, thayũ ihiko-inĩ ciao, thayũ mĩĩrĩ-inĩ yao, thayũ ona kũruta wĩra kwao. Nikio ndaria thayũ kinya Muoroto FM. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu twahoya na twetĩkia. Amen. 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 Thank you mũno Reverend nĩ twacokia ngatho mũno na nĩ twatĩka mũno na nĩ gũkorwo tũrĩ na ihinda rĩu. Reke rĩu ngũnengererie ndagĩka ĩmwe uge ũhoro tafadhali. Amen. Mũthikĩrĩrie ndacokia ngatho nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ ndagĩka icio twaigua kiugo kĩa Ngai na nĩ twaigua atĩ maũndũ mageria gũkorĩa mokaga ĩtana na igũrũ nake Ngai nĩ agũgwĩtĩka na nĩ agũkũhe anja ĩrĩa ũrenda ya mũtũrĩre. Amen. Anja ĩkoragwo na Jesu. Oh yes. Future yaku ĩkoragwo na Jesu. Kĩndũ gĩothe ũrabatara ĩkoragwo nake, nĩwe mbere na nĩwe mũico. Koguo nĩ ndakũhoya wa harĩa ũrĩ ona ũmũthĩ tũkĩrĩkia kinya kũgoca wĩtane na igũrũ na Ngai nĩ ekũigua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Amen. Yes, Amen. yes. Amen. Amen. Wow. Mũthikĩrĩria wa Muoroto FM nĩ ndĩrehoka atĩ nĩ waigua
ohoro wa kiugo kiu kia mahoya na uria ngwiraga waigua kiugo kamenya bata munene ti kuigua ni gukirutithia wira tondu kumenya mahoya gutire na bata ta kumenya na gwitikira kuhoya na koguo riu tondu ni waigua na Reverend Dr. Edward ni agutariria wega itikira urumirire makinya mau nawe uge utukuyu ni ukurutithia kiugo kiu wira na njira ya kuhoya gukuri kwa Muoroto FM utuko ni wogoshi idari tari kuraihu ni turacokereria. Amen. Amen.